ule na ndio nginya menya kuri ogeragia ngui yaku icio tondu gwitu gwitu ngina tuo utamenya kuria tumaga tururaga twitagwo kiria Tomina Bosco no anyita na ni ukoraga ringi tugwitu nduramenya haria turi na ni ndironete tungi na andu acio makiwokithagia ngui tugui icio cirarigire marari andu eri makiwokithia ici cietagwo German Shepherd toto twagicagire na no guku ndirakeri horo area cia Kiambu ri ndui haria twehithite na kwe andu marithagia tunyamu tuu ugakora ena tatu tano tuhurukaga atia oguo turona kwina ngui ya githungu igeretio haria turi ale toru tunyamu tuu ri muno tou ne toru tou na maita maingĩ ũngĩkarora kũrĩa kũrĩithagio tũnyamũ tou rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ rũgiri rũu ti rwa mahiga nĩ green fence akĩrĩ cio icio ndĩrakũhe ũhoro wacio ta rĩu tũu tũragĩcomokire kũu rũgiri-inĩ nĩguo tũracomokire nginya ngĩamba kũrũgama ĩndi ciũmbũrane tondũ twarĩ tũtano na ici German Shepherd nĩ cigana igĩrĩ na rĩu arĩa macinyitĩte tareke ngwĩre gweciria ene ngui icio hau matikagera ringi icio matigacigeria hau ringi ni uria ironirio temugaga German Shepherd ni njuru Mevi Betina toya matou niki urauga kanyita kero na magagatire kagia ndonire nuona ure mundu anyitaga ngui ikiura ndwe ngui nayo niri hinya na ni kurerora na wina na mukwanda iragukururia riu mugathie ihenya ikiura ni kurerora tondu gwiciria ngui icio cienyewe German Shepherd ri itire ciona tunyamu tuhana ugu tuone weigwa ni ngui no izirorega tari ngui cia githaka ici and I'm telling you muthia mwene orire mwene akana ndagukururania na wagika akimerekia na areke ngure tondu onire mitingo eri ahura kona wa mbere ni weyo inu enge mitingo ene atugwitu tutegeretie ngwicio na ndire yacoka iyo ndigwicia ndire yacoka yo na no nyambo icio yora wonaga group ile akori ya ST orite no guthie githugumagira miti gwira wewe guthibuye metereka nyamukau tondu ni gathia akura no iguage kwa Michael gathire wira aroka ricoka